Ngenete mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tondũ nĩ tũrarĩ na mahinda ma gũkorwo twĩ nduma-inĩ mũno, na nĩ tũronaga andũ a thoko ĩno ya mwena wa rũgongo mena thitima, na andũ a mwena ũyũ wa kĩanda tũtirakoragwo na thitima. Koguo nĩ tũraiguaga tũtiganĩirio mũno nĩ tondũ tũrendagĩria nduma-inĩ. Nĩ tũrakoragwo twĩna mathĩna ma mwena ũcio wa kũhinga tene nĩ tondũ mathaa maitũ ma biacara marĩa twagĩrĩire gũkinyanĩria tũtirakinyanagĩria tondũ nduma nĩ yũkire tene. Koguo tũrahinga nginya tũgate customer na ihinda rĩrĩ rĩ nĩ tuona nĩ tũrĩikara nginya mathaa marĩa mangĩ. Kũringana na ũrĩa tuona ũmũthĩ, tuona tarĩ gũciarwo twaciarwo rĩngĩ. Tondũ thoko ĩno kuma yakwo na rĩrĩa yarĩkire nĩ yekĩrirwo wiring na ĩno ĩracokire gwakwo rita rĩtarĩ arayu mũno, ĩroka ĩrathondekwo na ĩrekĩrwo thitima. No ĩno itũ rĩ, tũratũrĩte tũragia gĩtũmi gĩa kũrega gwĩkĩrwo thitima. Tũrauma gũkũ thinacara no tũriuma thaa 3. Koguo mbeca nĩ kuonania tũgũkorwo na mbeca thĩinĩ wa mĩhuko itũ na nĩ tũgũkena mũno thĩinĩ wa Kajiado na Ngai agocwo mũno.